Ndumiriri ĩrĩerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ kĩũmbe cia matũũra-inĩ Brian Lishenga augĩte kwambĩrĩria rũciũ Jumatatũ tarĩki 24 nĩmekweheria motungata mao kũrĩ mũingĩ ũrĩa wandĩkithĩtio mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi wa SHA, kuona thirikari nĩĩregete gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao gĩa kũmarĩha thirĩ wa bilioni itanyihiire 30. Wagonjwa waliolazwa kabla ya tarehe 24 ama Jumatatu, ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL kabla ya tarehe ya kusitisha huduma wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Lishenga augĩte kũmbanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa thibitarĩ ici itarĩ ciarĩhwo nĩ thirikari nĩ kũgũtũmĩte marũgamie ũtungata wa arwaru arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa SHA, ona gũtuĩka no magakorwo makĩrigita arwaru arĩa magakinyio mebeirwo arĩa makomete thibitarĩ-inĩ mbere ya tarĩki 24 o nginya ũrigiti wao ũrĩke. Kama umelazwa hospitalini na ulikuwa admitted ama umepangiwa kufanyiwa upasuaji ama procedure kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa pili, kabla ya Jumatatu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatendeka. Utaendelea kufanyiwa hiyo huduma na matibabu kulingana na ile ule mkataba ambao tuko nao na SHA na MKL. Nĩguo gũtigĩrĩra mũrwaru ndenathĩnĩka akĩetha ũtungata wa ũrigiti, kĩama kĩa RUFA kiugĩte kwambĩrĩria rũciũ kĩrĩamũkagĩra o arwaru arĩa mararigitwo na mbeca baribari, na kwaga ũguo arwaru acio makabeo mataro ma thibitarĩ iria mangĩthiĩ kwamũkĩra ũrigiti. Mojawapo ikiwa wale ambao wanaweza kujimudu na wanaweza kugharamia matibabu yao wataombwa kugharamia hayo matibabu. Wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa au referral kwa hospitali zingine, tunahimiza hospitali ziwapatie rufaa au hiyo referral waende kwa hospitali nyingine ambayo wangependa kupewa matibabu. Ona gũkĩrĩ ũguo thibitarĩ ici ciugĩte nĩciĩharĩirie kwaranĩria na thirikari ndagĩka o yothe na kũngĩtuĩka nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũrĩha mathirĩ maya kana ĩmabe mũtaratara ũrĩa ĩbangĩte kũrĩha naguo nĩmegũcokereria ũtungata o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.